Mathi macenjetie murajerie ihi ciake ni iroragire TV. Nyumba. Yani toko kimaiga kumaiga ugo punishment ti kwa kugura ingi. Nake aracorire kigotoni. Narege. Mathi macenjetie na andu magathie na mbere matuikite creative. Yes. Ye ciake iroraire nginya ati irabuja TV. Nake aracora kiria Gikotoni. Aracora TV. Aracora TV na arambiandika hau coni. Ijara ke gatuika ndiri cia bunja TV ri. Na tondu nio makorogo maita maingi makora makirorera ri. The best punishment. Yes. Ni kuwaga kumagura magaikara like 6 months or 1 year. Let me tell you, taru by the way ri. Gwe TV koragwo na remote cietagwo cia kiria cia Bluetooth. Okora TV o remote yayo ri. Yes. No ni connectaga na Bluetooth na ki? Na TV. Nigetha hote cooperate. Tamangani ciaga TV ni ukoraga tari muthuru ngajira akajira ciake ni cio remote igiikia mai-ini. Yes. Athie kurireria tondu athire kurireria ri. Akirwo remote ni 14,000. Remote ye ike. Remote ye wika. 14. Yes. Kimwe ni waguri akejo sai mako weka atia. Kimwe ni yomara hydras. No bataire kugura. The best punishment. Na no. Na maikare oguo. No TV cia riu. Ni maundu maingi muno utangihota gwika utari na remote. Yes. Ni maundu maingi muno utangihota. You won't be able. Yes. Utari na kindu kiretwo remote. Tondu kwanja nyona atari iwe kaundu hutahutagio na gukuthutha nacio igakena. Ugukianda. Na ugukianda. Ogona hiko goguo. Nuthura igoro na kana atini ke abarario guo. Tondu yakena. Yes. Kuma u ndio ndogata gwika nayo. Tondu no volume ngiongerera hau kana kuhoria. Itakire na kiri ingi. Tondu no kanyamu kau kamwe tu wa hinya. Ndio kanyamu kau wa hinya. Riu ni umenye cooperate kanyamu kariku. Kau ndikoragwo na button ingi. Nyamu yo. Na ndigire ko keithite kwi mundu by the ngimwira gwakiria ri mundu gwaki. Tondu haria kari haria kahithitwo. Yes. TV titaire riu ciari cia tene. Ate hena ka volume na nigacore ate gakambatia ga kunyihia. Hega TV plus na minus. Hega TV koragwo nako ndagurite tene. Gakoragwo na button cia gukianda-ini koragwo na button. Ona warara uguo ni ukuigua wautie kukaigua yo ni plus yo ni volume na kone kagurukire thia kunyia volume gagacenjia ceceni. Egukura agurite taki riwirigite we kuona TV ati ugathie kugura TV ati ukora ina button guku rwere ititoraga ati cia kuinyanga na gucenjia kana gwika atia kana na gucenjia nginya nyamu cietagwo ngahiu circulation gucenjia ngando ituria ngando it's very hard. Those are some of the things that you do with your remote. Icoke tuike by the way ningi niramukira kiria ni smart niramukira internet ni nyamu TV by the way ni ukota guthoma nginya email ciaku hau. Yes, kila kitu. Yes. Yani ni rawa ta laptop. Macoke mathukie magikia maburai ku nyumba. Ugirugagira ite iguru. Tuike ati kiaruga by the way kiamihura mutwe hendi ya ikuruka. Ina yakorwo ni iria ringi ukoragwo gurire kametha kana cigagirirwo tu kuigirirwo ciarunda. Yes. Kana he kiguthi kingirira mubira nyumba kia gutha ya gutha TV yagwa. No kondu tete cotton iyo ni ukuya cotton. Amiga au. Omerogamia hau. Wakoragia ndani zitu kopopole tatu nunulie. Dani. Nunulie TV please. Na nunulia TV kwani mliaribu haikuwa TV? Iko ni 855. Ambieni mama yenu akatengeneza hiyo ama nunulie. Ama muende kwa social yenu. We don't entertain watu kama nyinyi hapa. Yes, and they malaika roguo. Yes. Nigetha mahote kumenyerera. Tondu ciana ni irathukangia indo. I'm telling you. Yes. Ciana ni irathukangia indo. Ni marathukangia indo. Messi. Ni marathukangia indo. Muno. Marathukangia indo biu. Especially indo icio cietagwo electronics. Kwambĩrĩria na nyamũ icio gwĩtwo remote. Yes. Cia TV. Ukoraga remote ĩrĩa ĩraruta wĩra nĩ ĩmwe kana igĩrĩ.
Ugathie kwa mucie kwa muthuri mucio konena kagotoni. Kari muti ciothe ria cikitio mai. Na ile girutitwo batoni. Akakora remote ko na hena kawaya kaumite na guko tu. Ali ciaku, ai ciokurio ciana ciaku. Komaigira hau. Taru kwenye guikarite ri. Yo guko hana. Ndio kamera mnasikia watu wenye wanapiga kelele mambo ya pesa. Mnasikia? Venye pesa ipatikane. Lakini unajua si mimi niliangusha ni Dave. Dave ndiye aliangusha sio mimi. Alikuwa wapi ukiangusha? Na wewe ndiye mkubwa. Yes, alikuwa anacheza dadi na mimi sasa mimi naonanga. Si nilisema kwanza uko unaangalia hakuna mtu wa kuchezea kwa nyumba. Si uko nje mko na kiwanja. Na wewe kwanza wewe ndiye mkubwa wewe kuliko. Ukiwaambia wasichezee ball kwa nyumba. Wanachezea ball kwa nyumba namna gani wewe ukiwa hapa? Ona. Basi leo kuma hau. Kama igira kigotoni hau. Bai masukuru mao kama kerora kigotoni. Ukamera mone bebisa kududu. Kigotoni ile kiu. Monere hau. Na niwere uthiko ici mauma thukuru ona handu uria mamba kuria nginya nyamu ciitagwo sinaki kana goka kurora ka kuma na gacai tondu ringi riu kurakiaga indo icio ri maroka mageseta hara TV ni makona gatun ona matirenda gwika homework matwikite andu a indo uru muno bai sijui andu aturarira tugucoka twike atia nao muico anu ya andu ngiuka bai the ukahea ni undu wao ni ohe ni undu wao ngai akwire no aremirwo ni kumarira wa marehaga thiaki warigara kuria maciarirwo yes kari majini na gucia na imwe ciaragwo na goro mbeca nyingi ukaigua matano tio yenyewe ukaigua mundu ciari hangiri 405 mwana ucio kuragira complication kidogo ona regeti complication ni thibitari ciao ciakira na tone CS by the way ni marihagia goro ni marihagia goro ici nene thibitari icio nene na nikuo karaciarĩirwo thibitari ici cia goro nicio ikoragwo mataũni-inĩ nikuo karaciarĩirwo ũrahũthĩra 500 ma 20 mwana ũcio arainũka ũramũinũkia mũciĩ agacoka agoka mũciĩ akoraga TV agabura riu kukinyiria hau we wamba ikare uguo tari TV na bathe nginya riu thina wa TV wathire nginya mathina kora gicagi uraigua aciari makenegena ati ciana ni iroraga TV otikuraga ne maratinda TV maratinda ati mwana ucio nginya uria ithuĩ taumagira ko wina thungura hau urareithio gathi gwetha matakiri kindu mena kio gutire kindu mwana ucio ona agurirwo na ngirwe na thungura ciake nyina no okoragwo ari ciri ciake iko cia nyina ndangĩrĩithia ni tondu akiumira uguo TV ni na tondu riu channels ni ciagĩũkire nyingĩ yes yarerorera kuna na matiroragĩra channel ingĩ mateithia guthoma thukuru nĩ gatuni meroragĩra tuindo fani hau ona ũngĩmwĩkĩra channel ici cia gĩthomo na andũ ĩrĩ matiendaga icio kana ona nyamũ rĩ no ikarire hau no macokaga makahinga maitho ũtekũmenya watu nĩ macoka ukea nini mwacenjia wamagona bomu kichwa ngumu ucio mũthuri arangenirie mũno aje ni Simon ndĩrethire gĩkotoni maya guthire TV ya inji bebita fine ndarutite kwa mambo arutite kwa mambo iragwo uguo pa iratukana ndira magire gĩkotoni hau ndiragĩcora TV mundu oka na remote akainya hau ikona gĩkotoni yes na thikũ ici no akana maũndũ nĩ magĩrire maũndũ magĩrire mũno by the way maũndũ marathiĩ macenjetie maũndũ mũndũ aranjĩria atĩrĩrĩ in the recent past kĩndũ ta mĩeri ĩna kana ĩtano ũguo rĩ kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thaa kenda cia ũtukũ rĩ nĩ akoretwo akĩamũkĩra message thĩinĩ wa thimũ yake na nĩ namba atoĩ ndamĩcĩbĩte thĩinĩ wa thimũ yake ĩrandĩke kaiga atĩrĩrĩ atĩ ndio nimeamuka kukuombea yes haya naomba useme amen yes na keriwa ndakiandĩkaga amen no nĩwona message ĩyo nĩ ingĩraga thaa kenda cia ũtukũ o mũthenya every day na nĩwamenya tondũ thimũ cikĩigagwo harĩa mĩtũ-inĩ o rĩrĩ mama no araigua akaigua hena message yaingĩra
Athake cio tuku. Na rĩngĩ ndagũkĩrora. Ndakũrora nĩ atumia arĩega. Yes. No ũndũ ũcio nĩ umekuwa ukimkwaza for the longest. Akarigagwo nũ ũyũ. Ũmwandĩkagĩra maragia ũthake ndo o mũthenya. Kwenda arahe message itonyaga. Na nũĩ by the maũndũ mangĩ ti maũndũ ma kũũrio ro ũguo. Yes. Nĩ akũbatara courage nene mũno na orie ũndũ mũthuri atagwĩciria nĩ kũmwĩciria aramwĩciria. Na rĩu njĩra ngari no igue message yaku ĩngĩra thake nacio tukongera gũkũria. Akũria atĩ nũ ũcio wakwandĩkĩra na nĩkĩ rauga. Ũmũragia atĩrĩrĩ kota imatoro. Nĩkĩo ũtakomete. Ũyũ hau ũthikĩrĩirie thimũ yakwa. Ona mũkambanĩrĩria. Thake cio tuku. Atĩrĩ you see. Thake cio tuku rĩ message ĩraikio mũndũ raikia message. Thake cio tuku atĩ ndio nimeamka kufanya nini? Kukuombea naomba useme Amina. Amen. Ndiro ukiona. Na rĩu ndũgĩtinda ũgĩka atĩa? Ũgĩtinda ũgĩcokia. Kana ũkĩandĩka na ona ndũsavĩte na mbeo. Ndũsavĩte na mbeo. Rĩu thutha kahinda rĩ. Arakira arona atĩ nĩ wega ona amenye mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũcio. Nĩ ũyũ. Tondũ rĩu rĩ kĩndũ mbere nene rĩ andũ arĩa rĩu ta ithuĩ rĩ. Tũtiambaga kũhũra thimũ. Aca. Nĩ twambaga gũthiĩ nyamũ cio ciĩtagwo true caller. Nĩgetha tũkĩrore. Ũcachie kuma ũ. Rore rĩtwa rĩrĩa rĩgũcomoka hau rĩ. Rĩgũcomoka ũ. No anyita. Rĩtwa rĩrĩa rĩracomokire hau rĩ. Rĩrandĩkire Switzerland. Oguo no anga Swiss wendagia kĩ? Mĩgũnda. Wendagia mĩgũnda. Yes. Na aragĩcoka arakwĩra nĩ wega agĩtuĩra tuĩrie. Na andũ makoragwo marĩega nĩguo ndakwĩra. Maũndũ marathiĩ macenjetie na andũ marathiĩ magĩrĩte. Aratuĩria rĩ. Aracokire kuona nĩ mũndũ marĩ ũrata me gĩcagi. Tene. Ni tene. Na kũguo mekĩrĩa me form 1 form 2. Yes, marĩ na ndũgũ. Ona nĩ mendete kũhikania. Gũkoma first love. Ĩrĩa ya cukuru. Yes. Kũrĩa agĩire namba yake we ndoi. Tondũ ndakĩrĩ nayo. Na nĩ wakiuga mũndũ wa nakũu kwanyu gĩcagi it's very easy for you or for them kũgĩa namba yaku no we kuona namba yake no ũikare. Tondũ we wĩna gũkũ. Nake nĩ athire maica-inĩ mangĩ. Na nĩwona mũndũ ũcio nĩ arakũhoera. Rĩu rĩ agĩkĩrĩkia ũkĩmenya ũguo rĩ. Nake ngoma no ũrĩa kĩrukarukaga andũ rĩ. Hũra ũigue. Ona ti hũra ũigue rĩ. Ũrĩa ngoma arukarukaga mũndũ rĩ. Akirĩte thutha ũkĩmenya na akimenya uyu ni eretwo Switzerland niguo aretwo ri na agaikambiria agagituiria na akamenya ni ng'ania ri no yeru ucio ru ti horo wa gwitinda ugikugia ucio ni kuona riu ucio ni ndugu ire ciari cia mbere no ndo ngitindanira no horo ucio gatigana naguo in fact ona ni amuhurire na ikimwira sawa na ndirakenio ni mahoya maku no thie na mbere na kuhoera ona tariu ni hatite hoera Ngai ahature no ona riu tumaundu twa muthemba tocio no ndangimwira ndugacoke kuhoera no mwire ndukimwira no riu kira ngenge no mukira tu no ndakimugurira ni wega kuhura umenya no ukimwira ni wanaugaga amen yes tondu weri ucio ni atuikire mundu wa kanitha ni nake saitani nake ndwingwiraga ni choreographer na actor na architecture akoragwo acorete maundu mothe akorwo no araruka mutumia wa mundu riku uyu wa mundu uyu kumuria ke utangirora message atiriri ko tangimuria the message cigiraga thake ndacio tuku ciugaga ate na tona kigwete hinda iraihu ri reason ndira aramuria atiriri thake ndacio tuku itigitie kindu ta ndagika 4 ri ikinye thake nda kana thake nda sharp ri he message itonyaga thimu yaku ni njua ta ingiria message no cio yes kana message iri kuyo wanyita na mwira ni message ya Mahoya he mundu koragwo agikate akihoera anjiraga ni hingo okira kuhoera okira kuhoera ngikimwira ndica no ucio ni muhunjio ngi na nwana kuria gwitu gicagi witagwo ng'anya no innocently nduri na maundu macio innocently ukamwira akoragwo na kuu gwitu arwana kuu gwitu gicagi na riu akoragwo na guku na ikuru ni kwa hunjagia na ni endagia nginya migunda wanyita no aragathirira hau na githiro athirira hau mutumia no agagitira ikwira ati ndukahoerwo aca acoka mutumia ucio na saitani ciake ri agathie gicagi gutuiria aigua suzi munjia uyu witagwo uhoyagira muthuri wakwa
Ndagwire Saitani ndambagia undu o aramenya ndangirikia. Akimenyaga ura haririkirira na ni ngai hatheri. Ambagia kirika ngimenya ndekurikia. Oyo wathie. Oh na kou. Yes. Rwakere. Ucio no mangeke ikanirie. Ndio haya ndio ro agicagi. Igona twaelo akohikia. Ora no akohikia. Haori. Nona migunda etatu. Nona haria muokira. Haria gataraca-ini kau muokira hau mwatiga. Nona mugunda uyu wina maembe. Kuu akiri kuo kwao. Ni kuo kwao. Na kagore muhunjia. Ni ahunjagia riu. Ni ahunjagio na hende rigita uturehera githomo haha. Ni muhunjia mwega muno. Ni arahunjia wega muno. Bio. Yes. And now the lady comes back. Yes. After the information yothe. Message ya igira ningi utuko thaa kenda cio tuko. Ndio nimeamka kukuombea. Okiria murume. Okira. Amurire. Uri ndera kumenya atiriri mahoya mayo hoyagirwo mariku kana mucokano ati tucokano kata kuiganitie waruta ndeto icio riu ni ndeto iriko icio toithe ndurona message yandikite atia ciothe ithe ndurona ciothe yandikite ati niamka kukuombea sema amen ndari mundu ungiahoyagira tiga we kana tari na murume wa kuhoera arahoera athuri ene nona nginya namba yake ni savete ithe ni kora muturemetwo ni gukuhoera Na rwe mapazani meka waguo. Yes. Especially kule asirika. They do that. Yes. Tondo ena data ya asirika akeri. Ni maikagiria message. Dori akasa. Ajirire me ukwira. They do that. Ona kwira andu let us fellowship. Hinde ya mahoya macio. Na gukirania. They do that. Yes. Ni tha kenda reke itukire tuhoe. Exactly. Yes. Na andu magukira mageka atia. Makahoya mundu hari akahoya ihoya riake. Mwacoka riu mwakirana ni twarikia mahoya na group cia WhatsApp and all that. Yes. Riu no wagiukirio thaa kenda cia tuku. Ndakwira Saitani ndari ambiririo ndu aramenya ndangirikia. Ambagio ndu aramenya ni egwika atia. Ni akurikia. No ririkana ngahiha. Na no ireke ngwire kwi andu makuhoyagira ni undu wa your past iria mwari nayo. No ko ni amakenirie muno. Nwanyita. Ni ona ta hakiri mundu anjiririe uguo. Ati ni akuhoyagira. Anjirie ni ahoyagira ni muku na mena ciana. Nguhoyagira muno kwanja wi ku mitambo-ini ndakuigua. Ela atia. Mutiarikanitie bio. It must be I was very good to her. It's only that we were not meant for one another. Nobody is meant for one another. Just find yourself together. We are not meant. Koagira mwathani nathimaga mundu ucio kuara aria nathimagira mitambo icio ngai murathimage no ngorwo muthenya wa ngai tuke muririkanaga ngai nitwe we arutaga wira na hiyo nduhu Riu arahoerwo mugane are thina ni mahoya ma ngai ina no kori waru ni kori tori kiruta wira no athire mutu ndio no kora gwe mwaga ta mundu rakuririkana athire gicagierwo ni ex wake akegwe ni ex wake ndari atuikire pastor Ona ndirigite ka moyagire awagiria ndiki gwetekeria oragiria ndiki no nyende kuigua ahoyaga ngeiguaga nikira hoya goteteketie ngai ni ahoya ngai ucio ndani ngeigua ndigwe nikira hoya ngai nigetha meka na hoya ngai hinyirike akere nakuga kire kwira atiriri we ukira ni ndeka atia ni uramuhoera muhoera meke atia ya maica make mathie na mbere na magire tondu mwatiganire atiriri kwa maciakire maundu mwiciana mwigicanyi thina niki gutakire undu munene wekire ungiatumire thino ekunjona nokio iho akwire Saitani ni kafiri mukosa dini oyo guthogothania iundu ta ragendo hoerwo utaguthukia mutabiurie riu uguo ni atia na no mahoya tu mundu akuhoera ina no kora ni hoya mundu hihi ukiraga handu akahoyagira I'm telling you kuri andu ingi by the way ona ario semanitie nao kuri andu by the way maririkanaga wega waku ona makuigua mitambo-ini makaririkana wega waku tokinya rathimaga mundu tokinya mukorwo ati mwari na relationship or anything no mukorwo wi undu handu wa muhaturire kana undu wa muteithirie ai kuririkana kana undu wateithirie mundu na akimenya kana mundu
kwao or something like that. Yes. Nditiguo na akamenya how you were good to them. Ko akuririkanaga no ne akuririkanaga kiuga riu ukira twikete tuhoe. Ni tuhoe na uge imeni. Na kihoya by the kohoya mwe jumura. Na rimwe no ahikugwete na maritwa maku. Yes. Mukaguo ne okakugirio hoero. Mzoka muigwe KRA. Andu amaratumirwo mamugwira. Nduka ya mbere maroka kwanyu.